Thutha wa ngucanio ya kahinda, ugeria wa gutaura watho na kuheana itumi itiganite, President Uhuru Kenyatta ni amurite kamiti ya mwanya ya guthuthuria mucirithania Philip Tunoi uria ugumirwo ni muhu wa ungumania. Tunoi no arugamitio wira na kuringana na watho riu aririaga mushara wake nuthu, etereire kana hihi ni akwehererio mahitia maria kurerikana ari namo. Kamiti iyo igutongorio ni Justice Sharad Rao ta muikarari giti. Rao nowe muikarari giti wa kamiti ya guthuthuria acirithania bururi-ini, na kuri na mumemba ungi wa kamiti iyo uria wamuritwo ni President kamiti-ini ya guthuthuria Tunoi niwe Abdurashid Abdullahi Hussein. Aciangi ni mucirithania Roslyn Koril, mucirithania wa tene Jonathan Bowen Havelock, uria wathuritwo athuthurie muikarari giti wa kamiti ya kurua na ungumania wa tene Mumo Matemu na munini wake Irene Keino, no kamiti yake ndiarutire wira thutha wa acio eri gutiga wira. Mawakiri Judith Abrahams Guserwa na James Kafefere Gacoka. Ungi ni George Munji wa Kuha, uria ni murumiriri wa kiama kia Amani Coalition. Kuringana na gatiba, gicunji kia 168 gicigo kia 5, kamiti iyo niyo igwithondekera mawatho mayo, na ningi ni agirirwo ni gwika uthuthuria na ihenya na irute mendekithia mayo. Tunoi angega kuiganira na muimirira ma kamiti iyo, no acokie cira riko igoti-ini itugiru mbere ya thikũ 10 ithirite kamiti iyo yaneana mendekithia mayo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mugo.